Marĩ thĩinĩ wa mo mũno aca tondu ti mao nĩ maku koguo ĩrĩa wekora hatĩka-inĩ ndũkarorage mũno andũ ũrĩa megũgũteithia no wĩciragie we mwenyewe rĩ ũngĩruta thĩna-inĩ ũcio atĩa. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. Mũtongoria wa bũrũri kuuga ndegwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩthiĩ na mbere na thirikari nĩ kumbũrania arĩa maracogera mĩrũrũngano ĩno gũkũ mũnini wake Rigathĩ Gachagua akiuga thirikari nĩ ĩratabania mogarũrũku kumana na mateta ma mbeũ njĩthĩ. If anybody was tempted to join Ruto's government, they were doing it as themselves. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga gũkinyĩrĩria mogarũrũku no nginya makinyanĩrio ta ũrĩa mbeũ njĩthĩ marenda. Rĩrĩ nake Kalonzo Musyoka oigĩte matiharĩrĩirie gũkorwo na mĩario na thirikari. Ciama cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ kuga no nginyagia ũthuthurio tabanio na maabitha a borithi arĩa magararire watho hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z moerwo makinya ma kĩwatho. Na ikundi imwe kũregana na amwe a maminista arĩa President William Ruto endekithĩtie mahĩtũkio kanjũ-inĩ yake ya maminista. O rĩngĩ mwĩrori mwende na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ aheanĩte mũkana wa kũgitĩra mĩoyo ona indo cia Kenya kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthaganio nĩ rika rĩa ayuthi a Gen Z magĩtetia tabarĩra ona mĩtaratara ya thirikari. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Bomet, Ruto nĩ ehĩtĩte thirikari nĩ kumbũrania arĩa marakorwo makĩrũgamĩrĩra kĩmbeca ona gũkorwo makĩharĩrĩria mĩrũrũngano ĩno. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria nĩ atĩ aratarĩria mũkana wa president ũkĩte rĩrĩ ayuthi marabanga mĩrũrũngano kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Igongona-inĩ rĩa kanitha wa Africa Gospel Church Bango County-inĩ ya Bomet, President William Ruto arĩ na gĩkundi kĩa ateti oete mweke ũyũ kũheana mũkana kũrĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ ayuthi. Ũmũthĩ President augĩte nĩ ahingirie wendi wa ayuthi ndagekĩre kĩrore watho wa kĩgĩna ona kũbunja ndundu ya maminista hĩndĩ rĩu augĩte kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ gũcokia bũrũri na thutha na mĩrũrũngano ũndũ ũrĩa augĩte nĩ kwagĩra kĩene wĩyathi ona honge cia gĩthirikari na rĩu augĩte ciaigana nĩ ciaigana. We will protect the nation. Going forward, we will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. We will stop the killers. We will stop mayhem. We will stop anarchy because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. And our issues are resolved using democratic means. Ama mnasemaje watu wa Kenya? Mnasema tusimamishe hii fujo? Na tusimamishe hii vita? Na tusimamishe maandamano ya maafa? Na maandamano ya kuharibu mali ya watu? I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Mĩario ya president yũkĩte rĩrĩa ayuthi marathagania mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari kiumia gĩũkĩte. Ũmwe wa agenda arĩ kũregana na gũcokio kwa maminista arĩa marĩ abute. No president arauga nĩ eharĩirie kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ no matiekinyirie rũrenda-inĩ rwa X. Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko hawakukweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want.
You know, it cannot continue like this. Toguo tu president augete thirikari de kuhe mweke aria marahurutira kuhe mbeca ona kuhurira marebe mirurungano eno mehithanitie ario kiumia kimwe kuma akuruhania gikundi kia Ford Foundation kuma America na kuhe mbeca athagania a mirurungano. I also want to request the media to report responsibly. If the country goes the wrong direction, there will be nothing to report and there will be nowhere to report from. They cannot continue to be faceless. They cannot continue to be nameless. They cannot continue to be formless. They cannot continue to be anonymous. Let them step forward and tell us, what is this violence going to achieve in the Republic of Kenya? And what is their plan beyond this violence? President Ruto arauga gutire thirikari iri yakorwo na mubango ureciria ayuthi gukira thirikari yake ya Kenya Kwanza, akiuga waki wa nyumba mawira nenda-ini ona kuhereria arimi a kahua mathire ni kioneria kiiganu mubango uria augite ni ekugitira. Wakenya saizi 1160 wameajiriwa kwa program ya housing. Wakenya 1150 wameajiriwa kwa program ya digital jobs. Badala ya kuharibu mali na kuiba mali ya wananchi, mtuambie mpango yenu tofauti na yetu. Wakenya wataamua mpango gani ni bora kuliko ingine. Wagwetererwo ni kuona uria kiumia giukite mirurungano ikung'ethanirwo nayo riri borithi makuruhanitio na kuhuthira hinya mukiru ikuo na unyitani wa migwate ni honge itiganite. Handu-ini ha Kameme TV rĩtwa ni Mwaura wa Ndung'u. Irinio kau munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni uritie mbeu njithi ya rika ria Gen Z matianirie mirurungano iria mabangite kiumia giukite kuona thirikari ni irathingata mateta mao. Akiaria ri kanitha-ini wa PCA mwena wa Kayole guku Nairobi, Rigathi augite hari na ugwati wa mbeu njithi guthie na mbere na mirurungano yao kuona ikoretwo ikigirirwo ni mikora na gutumura ngahiha na uthukangia wa indo. Riri mbeu njithi ya rika ria Gen Z metitie mirurungano keriga kiumia giukite kuregana na gucokio kwa amwe a maminista ndudu-ini njeru ya maminista. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni uritie mbeu njithi matianirie mirurungano eno. Rigathi augite thirikari ni yamukirite mateta ma mbeu njithi na ni yambiriirie kumathingata na uguo hatire bata wa mirurungano engi. We have heard you. Mumeongea vizuri, mumesikika, yale yote mnataka imeeleweka. Ninamuomba tafadhali msikubali tena kurudi kwa barabara, kwa sababu watu wenye nia mbaya wamehijack ile kitu yenu ilikuwa mzuri, kuanza wizi na kuharibu mali. And you have made your point. You don't need to rub it in. It's enough. Rigathi ni ongereire kuga mirurungano eno yambiriirie wega no igicoka kwigwatirwo ni imaramari iria ikoretwo ikihuthira mirurungano eno kubura indo cia muingi na gucungirira ikuo na uthukangia wa indo undu uria ni ugwati hari uthii wa na mbere wa bururi. Our agitation to be hijacked by criminals and people with criminal intent to destroy property, to loot and to create mayhem in our country. Kenya ndio nchi peke yake tuko naye, we have no other country. Umeona manchi jirani vile walikuwa na shida siku mingi. Oho Rigathi ni uritie muingi wa bururi uhimbirie urumwe na wiguano guku akianirira thirikari ya Kenya Kwanza ni gathikite mitaratara ya gutigirira uthii wa na mbere wa bururi no agacira ituri-ini ciothe cia bururi hatari muthutukanio. And I would like to give hope to the people of Kenya ya kwamba haya mashida zote na matatizo iko matumaini mbele, tutatatua. Lakini tujivunie pia amani iliyo Kenya, umoja wetu, uthabiti kama taifa la Jamhuri ya Kenya. Akiaria ciĩgiĩ ũnyui na wendia wa njohi cia ibango, Rigathi augĩte thirikari ndĩragũagũa harĩ kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩenderia mũingĩ thumu na arĩa mekũnyitĩkana magĩteithĩrĩria kana kũhithĩrĩra thũgũrĩ ĩno nĩ megũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Kuna watu walikuwa wanataka hii pombe ianze kurudi, na rais na mimi tukasema haiwezekani.
Sababu we have made good stride and we have seen the positive outcome tukipigana na hii pombe. Vijana wameanza kurudi kufanya kazi, wamerudi kuchunga familia. They have become responsible. They are taking care of their wives and children. Hado-ini hake mũmbunge wa Embakasi Central Benjamin Gathiru nĩeranĩire ambunge rĩu nĩmarĩthingataga mawoni ma mũingĩ mbere ya maikĩirie kura mĩtaratara ya mawatho ngũrani thĩinĩ wa bunge. Nafuata hiyo, ikisikiza waseme hapana, wenye walinipatia kazi, nitakuwa nasema hapana. Wakisema niseme ndio, nasema yes, kwa sababu hawa ndio wametupea kazi. Wakati tunaweka hawa ministers kwa ratiri, lazima tuangalie wenye hawana kiburi, wenye wanakuja kusavu wananchi, wenye hawatakuja kutapikia wananchi. Kũngĩna kuo mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ akinyĩrĩirie no nginyagia mogarũrũku marĩa mbeũ njĩthĩ marahinyĩrĩria makinyanĩrio mbere ya mĩario yothe ĩtabanĩtio gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari. Mamwe ma marĩa Odinga endekithĩtie ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ arĩa othe mahutirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari marĩhwo na oho macira mothe makonainie na mĩrũrũngano mateanĩrio. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩaugĩte ota ngwatanĩro ya Azimio matiharĩrĩirie gũkorwo na mĩario na President William Ruto, akĩendekithia Ruto na thirikari yake meyeherie wathani-inĩ. Mwandĩki witũ Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Urumwe wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ukionekana kuigwo hatĩka-inĩ, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka makiaga kuonana ruheni igũrũ rĩgiĩ itua rĩa gũtabania mĩario na thirikari. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩacenjetie mũrũgamo wake, akĩhinyĩrĩria no nginya mateta ma mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano mathikĩrĩrio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Raila endekithĩtie mbere ya mĩario o yothe ĩtabanĩtio no nginya arĩa othe mahutirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano marĩhwo, macira mothe makonainie na mĩrũrũngano mateanĩrio, arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate kana makahingĩrwo njera-inĩ marekererio, oho kĩhonia kĩa mateta ma arigitani na arutani a junior secondary gĩethwo, mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHIF ũteanĩrio, na mũbango wa NHIF ũthiĩ na mbere, na oho maabitha arĩa mahũthĩrire hinya mũkĩrũku na gũcũngĩrĩria ikuũ mahingũrĩrwo thitango. Kũringana na Raila, maya mothe mangĩhingio, mĩario no ĩthiĩ na mbere, akĩendekithia andũ kuma ikundi itiganĩte arĩ nĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ, thirikari, ikundi cia kĩndini, arigitani, mawakiri na arutani gatagatĩ kangĩ makuruhanio mĩario-inĩ ĩno. Gũkĩrĩ ũguo, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩathiĩte na mbere gũteanĩria methugunda o mothe ma kũingĩra ũiguano-inĩ na thirikari, akiuga arĩa makoretwo na mĩario na thirikari mareka ũguo ta andũ kĩũmbe no ti handũ ha ngwatanĩro ya Azimio. It will be, in my view, terrible on our part if we are just to assume that we never lost anybody, we go and shake hands with the government and do whatever. We will be sacrificing our youth. If the president is protecting killers, then how is he going to protect Kenyans? He should first begin with those who have been killed, and then he can assure Kenyans of any protection. Kalonzo akinyĩrĩirie kũingĩra mĩario-inĩ na thirikari nĩguo kũnyanĩra mbeũ njĩthĩ, akĩendekithia mũtongoria wa bũrũri na arĩa marĩ thirikari-inĩ yake meyeherie wabici-inĩ. And we made it clear, if anybody was tempted to join Ruto's government, they were doing it as themselves, individuals, but not on behalf of, Azimio la Umoja or supported in that effort by Azimio la Umoja. We could consider something like transitional government of national unity, where everybody comes down, they resign their positions, and then we can then talk of transition. All right? We can talk of transition. That's what we are saying. Hamwe na ũguo, Senator wa Makueni Dan Manzo nĩamenereirie maminista arĩa President Ruto eriga kwamũra, agĩkuruhania aingĩ ao na ungumania na ũhahami wa indo cia mũingĩ, agĩkũrana gĩbarũa kĩritũ kĩa ambunge gĩa kũmagereka kabirũ. I just want to ask him, how is the House going to vet people who are known suspected criminals and who are known to have looted the country to the knees? How is Parliament going to vet these people? I can assure him
that the National Assembly is now scared of being wrongful again to the country. And I want to assure him that although he's pretending that he is going to protect the country, the supreme power belongs to the people of Kenya. Girifotera Kameme TV, ritwaria kwa ni Mubi Washege. Mwirori mwende ripoti ya Mubi Washege niyo natunegereria mweke wa guthumura no ndugathie kuraya ni ndiracokereria. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Mwiroreri mwende na gitio kinene ni ndacokereria tuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro utuko wa umuthi na tugithie na mbere ni ati ripoti cia hinahi iria iratukinyira ni ati mutongoria wa bururi wa America Joe Biden ni akorwo akianirira kuyeheria kihitahitano-ini gia gutetera giturwa giake ta president wa bururi ucio githurano-ini kiria gitanyitwo kuhanika mweri wa 11 mwaka uyu na kuria aratanyitwo gukorwo aking'ethanira na president wa hau kabere Donald Trump. Kurigana na ndumiriri iria president Biden yarekereria auga ni egukorwo agithie na mbere kuheana mawoni makiria kana itumi makiria cia niki giacungirira we guteaniria itanya riake ria gutetera giturwa giki. Maya mahanikite riri atongoria matiganite bururi-ini wa America o ndumwe na arumiriri na atongoria thiini wa kiama kia Democrat kiria akoragwo akakiria kia muthurire athurirwo nakio gukorwo makimuthingiriria eyeherie makiria thutha wake kuonekana ate kuhota gutariria maundu uria magirire na kuoneka taragia na kiriganiro na ninge kumana na uria akorirwo makiaria kana hindi ya mashindano ma miario na Donald Trump akioneka ari na kiriganiro kinene. Uguo ni kuga riu kiama kia Democrat riu ni gigukorwo gigietha mundu ungi wa gukorwo agithinga ithenya riu kung'ethanira na Trump githurano-ini kia mweri wa 11 mwaka uyu. Mundu gwitwo Joe Biden ni akorwo akiyeheria. Joe Biden ari na ukuru wa miaka 82. Tugithie na mbere ni ati ciama cia gutetera ihoto cia umundu ni ciukireire uhuthiri wa hinya mukiruku kuri mbeu njithi aria makoretwo makirurungana guku makiuria thirikari uthuthuria maabitha a borithi aria makoretwo makiagarara ihoto cia arurungani. Hamwe na uguo atongoria aya ni moritie mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto gutariria a Kenya gitumi gia gucokia maminista 6 thiini wa thirikari ona thengia wa gukorwo amarugamitie wira ciumia 2 hituku. Wabui wa Njuguna na ripoti ino. Atongoria
ngwataniro-inĩ ici cia gutetera ihoto cia umundu morĩtie thirikari gukinyaniria kihoto kuri andu aria moragitwo na njira ya unyamu mari mirurungano-ini. Atongoria aya mataririe kuri na maabitha a borithi makoretwo makiagarara ihoto cia Kenya riu makienda makinya ma kiwatho makorwo magitacukio. The police officers going out of their way to collect any evidence so that they can protect their own. We have seen them, pathetically lie that people they have killed with the guns that are bought with taxpayers' money have been, have died in road accidents. Morĩtie bunge ya bũrũri kwaga kũhĩtũkia marĩtwa ma maminista atandatu arĩa mũtongoria wa bũrũri aracagũrire macoke thirikari-inĩ makihinyĩrĩria president nĩ arabatara kwamba gũtarĩria gĩtũmi gĩa gũcokia maminista acio wĩra-inĩ. Why do you fire them and then in about 2 weeks you reappoint them? What does that mean for the voices of young people? For all the Kenyans, ile sauti yote watu wamekuwa kienda barabarani. Mareganite na mĩario ya kuga ngwatanĩro ici nĩ ikoretwo igĩteithĩrĩria arũrũngani na njĩra ya kuheana mbeca, makiuga iyo nĩ mĩhuhu kuona matirekuruhania na njĩra o yothe na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Viongozi wa kidini, dini zinasema nini kuhusu wauaji wakiwa katika jamii? Mbona hayo hamuzungumzi? We want to see police officers arraigned in court within 14 days. If you want evidence, come to us, or we'll provide their videos, their photographs, the evidence is there. There is no excuse. Ritana ria ngwatanĩro ici nĩ kĩhoto kĩa andũ arĩa manyamarĩtio gĩkinyanĩrio mbere ya thirikari gũtabania mĩario o yothe, kũrĩa ningĩ morĩtie mwena wa mũng'ethanĩro kũruta thirikari mahĩtia ithenya-inĩ rĩa kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhumbĩra mahĩtia rĩrĩa meyumĩria. Mwanasiasa yoyote kutoka upinzani atakayeunga ama atakayekubali kuwekwa katika serikali, huyo ni msaliti wa demokrasia, huyo ni msaliti wa kizazi cha Gen Z, na huyo ni msaliti wa Wakenya kwa jumla. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thikũ igĩrĩ tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwamũra ndundu ya ĩmwe kana gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ndundu yake ya maminista arĩa endekithĩtie nĩ atũngĩtio ũregani mũnene nĩ atongoria a makanitha. Mũthikabu wa kanitha Gatoleki Diocese ya Naikuru Cleophas Osese akiuga Ruto acoketie o andũ arĩa mararegetwo nĩ mũingĩ hau kabere ndeto ĩrĩa yaya gũcokereria mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Osese ũrĩa warĩtie arĩ mwena wa Kinongi Naivasha augĩte ndundu njerũ ya maminista ndĩnakinyanĩria matanya na mwĩhoko wa mũingĩ. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ ngwatanĩro ya arũgamĩrĩri a wodi a hau kabere ta ũrĩa Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. President William Ruto kwanĩra ndundu njerũ ya minista na muoroto wa ũkinyanĩria mendekithia ma Kenya, no hĩndĩ maũndũ mararitũha agĩtũngio ũregani mũnene nĩ atongoria a makanitha hamwe na kĩũteti. Wa ica ikuhĩ nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gatoleki Diocese ya Naikuru Cleophas Osese ũrĩa augĩte harĩ marĩtwa 11 marĩa Ruto agwetete ndundu-inĩ ya minista no kũgemereria thĩna ũrĩa ũrarĩ hau kabere. Wanatarajia mambo mapya, watu wanatarajia kuona sura mpya na wanatarajia Kenya mpya na mambo yafanyike kwa upya. Kwa hivyo mimi ningesema kwamba jambo hilo limefanywa kwa njia ambayo labda sio nzuri ama yako chini ya matarajio ambayo watu walikuwa nayo. Akiaria arĩ mwena wa Kinungi Naivasha, Osese augĩte President Ruto acoketio minista arĩa meriga kũregwo nĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũtanakinyanĩria matanya ma mũingĩ na waya gũtumũra kĩhuhũkanio kĩerũ kĩa mĩrũrũngano. Na viongozi hawazingatii yale ambao wananchi wanawaambia, na haya tumeona madhara yake. Ikiwa hatutasikiza watu, basi kutatokea mambo ambayo hayatakuwa mazuri kwa taifa letu hili. Ndũmĩrĩri ya Osese nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ ngwatanĩro ya MCAs a tene makiuga ona korwo kũrĩ na mothiũ merũ ndundu-inĩ ĩno arĩa marũgamirio wĩra matiagĩrĩire gũcokio thirikari-inĩ. Arauga majenzi
twe thutha wanyu na turenda mutongoria a new face. Would like to first call on all of us to use our wounds and turn them into wisdom, and in this bring that heart and bring the intuition to listen to the people in front of us telling us what it is they aspire to do to us. Tumekuwa kwa hii siasa, tumekuwa tukidanganywa, lakini raundi hii tumeona watoto wetu labda ndio watakuwa wazuri, sababu tumeona wako sawa. Riu atongoria ya maugite ni maranyita mbaru mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z harĩ mũbango wao wa kũgarũra mĩkĩre ya maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ ciarĩte matunda. Kubali sasa kusupport watoto wetu, at least tuwapandishe gazi, at least wakuja kwa uongozi. Atongoria ya mendekithĩtie president gũthikĩrĩria na gwĩka ũrĩa mũingĩ ũrenda, o rĩrĩ president atanyĩtwo kwanĩra marĩtwa mangĩ ndundu-inĩ ya minister. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Bara na ngucanio cia mũgũnda wa Tatu City kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ cioete mwerekera mwerũ thutha wa gĩkundi kĩa aikari ngiri kenda kuma matũra matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kwĩyumĩria na kuga gĩcunjĩ kĩa eka ngiri 5 mũgũnda-inĩ ũcio nĩ kĩao na marĩ na maratathi mothe ma kuonania mũgũnda nĩ wao. Rĩrĩ nake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba oigĩte nĩ arabatara mũgũnda wa gwaka thoko, ceceni ya borithi hamwe na thibitarĩ. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa ngucanio gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na ũrũgamĩrĩri wa Tatu City kwĩyumĩria. Thirikari ya Kiambu ĩkiuga nĩ ĩrabatara eka 56 kũringana na watho, na warũgamĩrĩri ya Tatu City makĩrwo makĩni matikũneana mũgũnda o wothe kũrĩ thirikari ya Kiambu. Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo na arĩ na riboti ĩno. Gukoretwo na ngucanio cia mũgũnda wa Tatu City gatagatĩ ga thirikari ya Kiambu ĩrĩa ĩretia eka 56 cia mũgũnda wa mũingĩ na ũrũgamĩrĩri wa Tatu City ũrĩa ũreganĩte na rĩtana rĩa thirikari ya Kiambu. Ngucanio ici nĩ cioete mwerekera mwerũ thutha wa gĩkundi kĩa aikari ngiri kenda kuma matũra matiganĩte ma Gĩthũngũri kwĩyumĩria na kuga gĩcunjĩ kĩa eka ngiri 5 cia mũgũnda ũyũ wa Tatu City nĩ ciao. Iyo nĩ mĩgũnda ĩmwe ĩrĩa yatũmire one of our father Harithuku atwarwo detention 1922 na agĩtwarwo Kisimayu mĩaka 7 o igũrũ rĩa mĩgũnda ĩyo. Na kuma hĩndĩ ĩyo ithuĩ mbarĩ ya Gathirimũ tũtirĩ twariganĩrwo atĩ mĩgũnda ĩyo yarĩ itũ tondũ history ĩyo twĩ nayo. Harĩ mĩgũnda ĩyo mũthũngũ ũcio aroiga nĩ private rĩ, eka ngiri 5 nĩ cia andũ aya. Na tondũ mĩgũnda ĩyo nĩ moire na makĩanjia ku develop andũ maroiga atĩrĩrĩ, no mũhaka maheo kĩndũ gĩtagwo compensation, marĩhwo nĩ thirikari. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ David Mathukia, cira wa mũgũnda ũyũ ũkoretwo igoti-inĩ o kuma mwaka-inĩ wa 1900 na marĩ na maratathi ma kuonania mũgũnda ũcio nĩ wao. Tondũ Gathirimũ nĩ kũgũra mĩgũnda wagũrĩte na yagũrĩtwo kũrĩ andũ metagwo ndurugu na maratathi macio meho nĩ tũmaneanĩte mothe na yendirio nĩ ndurugu 3. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte matũire metereire itua rĩa mũico rĩa kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC igũrũ rĩgiĩ cira wa mũgũnda ũyũ. Rĩu makĩũria kamĩtĩ ĩno kũhanyũkia itua rĩu, makiuga matikũnoga nĩ kũrũĩrĩra kĩhoto kĩao. Nĩ tũrĩ nama atĩ eka ngiri 5 nĩ citũ, na ũhoro wa kwaria nĩ kuga atĩ ũhoro ũcio nĩ tũgũtindĩkĩte kũrĩa kwa NRC, nĩ tũthiĩte mĩaka mĩingĩ nĩ tũcirĩte ũhoro ũcio na nĩ tũrĩkĩtie ũhoro ũcio kĩrĩa twetereire no verdict ya commission. Na niĩ ko nĩ kũrio gwakwa no kwĩra athũngũ acio makinye kahora na tũtikenete rĩrĩa mekuruma governor nĩ ũndũ wa ithaka iria mokĩte magacioya ona njĩra macioete nacio. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba augĩte nĩ egũteithĩrĩria gĩkundi gĩkĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩao kuona gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ nĩ kĩa aikari a Gĩthũngũri. Mũtũrora mũthũngũ atĩrĩrĩ, okorwo ndakĩenda gũkĩneana mũgũnda twakĩrwo thoko, twakĩrwo borithi na arenda gũtũrehera andũ ngiri 24 magũre nyũmba kũrĩa Tatu City, andũ acio marĩthiaga borithi ĩrĩkũ? Nĩ mekũigania harĩa Rũirũ? Andũ acio marĩthiaga thibitarĩ ĩrĩkũ? Nĩ mekũigania harĩa Rũirũ? Andũ acio tondũ nĩ aingĩ mũno rĩ, arenda mathiage nginya gĩko kĩa marĩtwaraga ku. Nũ ũrĩoyaga gĩko? Nĩ Tatu City ĩrĩhataga kana nĩ county government ĩrĩhataga? Rĩu mũthũngũ angĩkorwo nĩ arakĩrũgama atĩ mũgũnda nĩ private rĩ, thukuru nĩ wakũrie nĩ twakũhe.
thukuru cia Ngewe. Ihinda-inĩ o rĩu onake augĩte arĩ ta mũmbunge wa Gĩthũngũri nĩ arabatara mũgũnda wa gwaka thoko na ceceni ya borithi. Okorwo ndũrenda biũ tũiguithanie atĩ no tũnyitanĩre public private partnership, cokia mbeca cia barabara ĩrĩa tũragwakĩire kũu thĩinĩ ya milioni 63. Number 2, tiga kũnyua maĩ maitũ ma Karĩmĩ ĩno, enja maĩ maku. Number 3, tũnengere thukuru citũ no twĩre ũrenda tũcitware kũ. Kwaga ũguo kĩrĩa wa matangia gwĩtĩtie nĩ thoko, by the way ndĩrenda thoko nani. Tondũ rĩrĩ thoko ĩrĩa twĩnayo no ya haha kwa Maiko na tũtirĩ ĩngĩ. Koguo nĩ atũhe mũgũnda haha Ũkurandi twake thoko. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Riboti yo ya Wanjikũ mwĩrori mwende tunengereria mweke ũngĩ wa gũthũmũra no ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na family yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja, ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Mwĩroreri mwende nĩ ndacokereria tũrore marĩa matigarĩte thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro nĩ atĩ nĩguo gũteithĩrĩria na kũnyihia thĩna wa wagi wa nyũmba bũrũri-inĩ. Rĩrĩ thirikari irathiĩ na mbere na mũbango wa gwaka nyũmba cia raithi. Andũ arĩa marĩ na ũhoti nĩ mahoetwo kũnyitaga itemi harĩ gwakĩra andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ nyũmba, kuona no mage ũhoti wa kũgũra nyũmba iria irakwo nĩ thirikari. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Wahũa Ngũgĩ nĩ acereire bamĩrĩ ĩmwe tugĩtwo na gwakĩrwo nyũmba na agatũharĩrĩria riboti ĩno. wa wĩikaro nĩ thĩna ũkoretwo ũhutĩtie mũingĩ wa mabũrũri marĩa marakũra, thirikari ya Kenya ĩgĩtanya kũnyihia thĩna ũyũ na gwaka nyũmba cia raithi 200,000 o mwaka kũringana na President William Ruto. Na kuona ti andũ othe marĩ na ũhoti wa kwĩgwatĩra nyũmba iria thirikari ĩraka na ũkĩa matũũra-inĩ, andũ arĩa marĩ na ũhoti nĩ mahoetwo kũnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria arĩa hinyĩrĩrĩku kwĩgwatĩra nyũmba. Ta community twĩna jukumu ya kũmenya atĩ thirikari ndĩrĩhota gwakĩra o mũndũ nyũmba yake ya gũikara, na nĩkĩo ithuĩ amwe arĩa aitũ Ngai ahotithĩtie agatũrathima na njĩra mwanya thĩinĩ wa community tũrona nĩ wega twemulate rĩciria rĩu rĩa thirikari rĩega. Itana rĩrĩ rĩikĩtio thutha wa mũndũ wa wendi mwega kwĩyumĩria na gwakĩra mũtumia ũmwe wa ciana 8 nyũmba ya rumu 4 thutha wa gũkorwo agĩikara nyũmba ya magoko ĩrĩa ĩragũaga. Berarĩ oro nini na nĩrakĩrĩ ciana igakorwo nĩ ikĩrĩte nginya nyũmba ĩyo, na wa mbere ona no ĩrakiuraga ona nekainama
tondu ndiakiri na nyamu cia kunyita wega. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ atongoria na mũingĩ wa itũra rĩa gwa Gacaũ wadi-inĩ ya Rũgũrũ Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na nĩngwenda gũcokia ngatho tondu muthuri ũgwĩtwo Solomon Maina ndamũtũmĩra mbica okire akĩnjĩra MCA ũyũ mũtumia na ciana ciake nĩ ngwakĩra. Coro nĩ arutĩire na akiuga nĩ akũnyitĩrĩra mũtumia ũcio tondu mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Gacaũ Rũgũrũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Na kũngĩ kuo makĩria ma aikari 400 kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mamũkĩrĩte maĩ matheru ma kũhũthĩra kũgerera tabarĩra ya maĩ ya Kĩrũgũya gũthiĩ Kutus. Tabarĩra ĩno ĩrĩa kĩhumo kĩayo nĩ njũĩ-inĩ cia Karinga na Thiba yongereire gĩkĩro kĩa maĩ kuma cubic meters 10,000 nginyagia cubic meters 30,000 o mũthenya, ũndũ ũrĩa rĩu ũninĩte thĩna wa maĩ matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo, ta ũrĩa Wangui wa Mũirũrĩ aratarĩria. Gũthundũrwo gwa tabarĩra ĩno ya ũtambia wa maĩ matheru ya Kĩrũgũya gũthiĩ Kutus, Kagio nginyagia Thagana nĩ ũndũ ũrehete ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga, o mũciĩ rĩu ũkĩamũkĩra maĩ matheru na thĩna wa maĩ kũra ũgakinya mũthia. Akiaria Gavana Anne Waigũrũ augĩte tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio nĩ ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na thirikari nene, na rĩu o mũciĩ nĩ ũgũkinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũhũthĩra. Waigũrũ ongereire kuga atĩ taũni cia Kagumo, Kĩgio, Kĩrũgũya, Thagana, Makutano, Kang'ondu, Kangai na Mũtithi nĩ igunĩkĩte na tabarĩra ĩno, rĩu magĩtanya gũkinyĩrio ũtungata ũyũ matũra ma icigo cia mbunge cia Gĩcũgũ. Tucokerie mũtongoria wa bũrũri ngatho nĩ ũndũ project ĩrĩa twambĩrĩirie mwaka wa 2018 nĩ aralaunchire wa kũrete maĩ mwena ũyũ wa Kĩrũgũya kuma Kagumo uthiĩte wĩikũrũkĩte nginya Kutus, Kagio na Sagana. Na maĩ macu ũrĩa rĩu tũkwenda gwĩka twĩna timu itũ ya Kiriwasco nĩ kũgucia maĩ maingĩre mĩciĩ na matũrani. Minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie James Kinyua Mũtugi augĩte tabarĩra ĩno ĩrĩa rũrungu rwa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Kiriwasco rĩu nĩ ĩrĩhotaga kũhe mũingĩ maĩ mathaa 24 mũgarũ na hau kabere, kuona rĩu maĩ nĩ maingĩ marĩa mambatĩire gĩkĩro kuma cubic meters 10,000 nginyagia cubic meters 30,000. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ abithaa mũnene rũhonge-inĩ rũrũ Peter Mũrĩmi. Nĩ maĩ tũraheana mathaa 24 kuma mathaa 18 marĩa tũraheanaga tene. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ na issues cia rationing, gũtirĩ na issues cia maĩ gũkorwo mena gĩko. Koguo rĩu maĩ maya tũraheana nĩ matheru na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa aikari a Kirinyaga gũtweterera kinya rĩrĩa mũrandi ũyũ ũrambĩrĩirie. Nĩ tũgũtuĩka ku reduce non-revenue water na tena company ituĩke ya ku increase the revenue, tondu wona twa reduce non-revenue water it means revenue tunigĩtuĩka ya kwambata. Aikari matongoretio nĩ Eid Abdul kuma Kĩrũgũya na James Wahome kuma Thagana nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ĩno na njĩra nene makiuga nĩ magunĩkĩte. Nĩ tuonete umithio wa project ĩno kuma yako, tondu maĩ tũranyua matarĩ mathondeke, no rĩu maĩ marĩa tũranyua nĩ matheru na nĩ mongererekete. Ndĩ mũhũthĩri ũmwe wa maĩ maya na njuge nĩ ngatho nyingĩ mũno tũracokia tondu tũrakoretwo na thĩna wa maĩ. Mbere tũranyuaga maĩ na kĩndũ gĩtagwo rationing, ũkonaga maĩ rĩngĩ maroka thikũ 2 kana thikũ 3 na rĩmwe makaga, no rĩu nĩ tũracokia ngatho tondu kumagia mũrandi ũyũ wanjĩrĩria maĩ nĩ mokĩte maingĩ, maĩ nĩ 24 hours, maĩ gũtirĩ kũndũ matarakinya, maĩ nĩ matheru, maĩ mena pressure. Tunataka kushukuru County Government ya Kirinyaga kwa vile wametushughulikia sisi wakaaji wa Kirinyaga. Sasa tunaweza kupata maji masafi, si kama pale mbeleni maji yalikuwa yanakuja yakiwa na matope, maji yalikuwa yanakuja machafu na mara mingi pia kupotea, na hali kama hii ilikuwa inafanya sisi kama wakazi wa Kĩrũgũya tusikue na raha. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.
Na atongoria a makanitha mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu ni mashakaite kuhotoma gwa githomo kumana na uhuthiri wa njohi cia ibango na dawa cia kulevya mwena ucio, kuona namba nene ya arutwo makiria mathukuru-ini ma secondary ni maigirire unyui wa njohi cia ibango na uhuthiri wa dawa cia kulevya na njira nene. Riu atongoria ni moritie thirikari ifute wira maabitha amwe a thirikari makiria a wathani wa matura aria marauga ni marekuruhania na thogore ya indo ici kana magakorwo makiunira maitho aria maraciendia niguo ithie na mbere. Mwandiki witu mundu witwa Francis Mwangi wa wira na ripoti ino. Matongoretio ni moderator wa kanitha wa PCA Githunguri Reverend Shem Githinji ni matariirio ria arutwo makiria secondary maingiriire unyui wa njohi cia ibango hamwe na uhuthiri wa dawa cia kulevya, undu uria uhotometie githomo na njira nene mwena uyu. Moigite undu uyu uracungiririo ni maabitha amwe a thirikari na makiria wathani wa matura gukorwo maigiriire thuguri ya njohi cia ibango hamwe na dawa cia kulevya, na amwe gukorwo makiunira ritho endia indo ici, riu makiuria thirikari gutacukia ikinya na gufuta maabitha aya. Githomo ni gicokete thi muno ni tondu wa drugs na tondu wa njohi thiini wa itura riri, na anake aitu aingi tukona maikaraga idle guku Githunguri especially, na ni matwikire involved na njohi, matindaga o migetho-ini matekuruta wira, na tukona family ona nini ciagaruka ni undu wa njohi ici. Oho ni moritie thirikari ithingatithie watho wa kuhingwo kwa irabu iria iri hakuhi na mathukuru, makiuga ni iracangira amu nicio iratuma arutwo maingirire unyui-ini wa njohi na dawa cia kulevya. Ni ihingwo ciothe iria iri hakuhi na mathukuru na iria iri hakuhi na institution ciothe, nigetha uhoro uyu uthie na mbere wega, na nigetha ciana citu githomo kihote guthie na mbere wega. Wagi wa mawira ni ugwetetwo ta thina munene uria uracungiririe namba nene yao gwikuruhania na unyui wa njohi, makihoya thirikari guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Thirikari ni ibatie kuhingura iganda nyingi nigetha mbeu njithi makorwo makiona gwa kuruta mawira, nigetha matige kurira maundu-ini maya ma njohi na gutumira mihadarati. Andu amwe a thirikari mari uhoro-ini uyu, thigari imwe citu ciri thiini wa uhoro uyu, macibo mamwe na assistant chiefs mari thiini wa uhoro uyu, matacokerio ikinya riria riagiriire nigetha aria matakuhota kuruta wira uyu na matakuiguana kana uria meritwo meke ni thirikari matacokerio ikinya. Atongoria makanitha, thirikari na honge ingi ni ciuritio kunyitanira hari bara-ini ino ya kuhurana na njohi cia ibango na dawa cia kulevya. Ino bara ndingirwo ni kanitha imwe na ndingirwo ni thirikari mari aiki. Bara ino ingirwo ni andu mari othe, kanitha ciothe inyitane, tunyitane kuri ndaimono itahuragwo ni mundu umwe, ciendaga kunyitanirwo ni andu othe, na riu kanitha tunginyitana na tunyitane na thirikari ni twahota ndamathi ino ya bangi na ndamathi ya uhoro wa njohi no uhoro wa dawa cia kulevya. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa wira. Na kungi nakuo ni ati mbeu njithi guku bururi-ini ni mokirire thirikari ni wagi mukiruku wa mawira uria uthiete na mbere na gutiga aingi yao matete mwihoko muturire-ini ona thengia yao gukorwo megwatĩire mathomo ma college na university. Na toria mwandiki witu kaunti-ini ya Kiambu Matthew Ndung'u aratariria, mbeu njithi acio maugite makoretwo magithie mirurungano ya gukirira thirikari kumana na wagi wa mawira na njira nditu cia kwigira na maratathi ma kumahotithia guthie gwetha mieke ino ya mawira mabũrũri-inĩ ma nanja. Kuringana na mbeu njithi aya, kugonderera gwa thirikari hari gutura mieke ya mawira ni kugutumurite wagagu na mirurungano, makienda thirikari ikirire tabarĩra itiganĩte na iri guthondeka mieke ya mawira kuri makiri mao.
Makiari igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo 600 thukuru-inĩ wa kothi cia mwaka wa Milestone mwena wa Thika. Mbeũ njĩthĩ ya morotete thirikari nĩ kũritũhia mĩhang'o ya woi wa maratathi ma gũthiĩ nja wa bũrũri ta visa na passport, makiuga ikoretwo irĩ kĩremithia kĩnene kũrĩ arĩa megwatĩra mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. Niĩ hakwa ndingiuma wĩra ngarũrũngane, ndĩrarũrũnganĩra kĩ? Ndingiuma wĩra ngarũrũngane, no tondũ kĩroko ndĩ toro na ndĩraigua kwĩna manda nĩ ngumĩra tũthiĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ndĩreka, ndĩrĩ nyũmba, gũtirĩ ũndũ ndĩraruta, gũtirĩ wĩra ndĩraruta. Ũrakora nginya gũkũ gwitũ Kenya gũkũ ũrageria go apply, umetuma your CV, your transcripts kwa different hospitals, ugacoka ugakora gũtirĩ ndũretwo, haya process yako ya passport ukagio biũ. Maugĩte thogora wa kwĩgwatĩra maratathi maya ũrĩ igũrũ makĩria makĩenda ũnyihanyihio, na oho thirikari ĩkorwo ĩkĩhanyũkia kũmaruta. Ndarĩkia thukuru ũguo ndathire thibitarĩ ngĩvolunteer rĩngĩ, ngĩingĩra gwa quote ya passport, no rĩu nginyagia thaa ici ndiumĩte. No rĩu ndĩreyũmia na gweterera tondũ tũkwĩhoka thirikari nĩ gũthondeka maũndũ. Ta rĩu mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kuoya passport thaa ici 34 pages still available, no ra have kuoya ya 59 ya 50 pages na nĩrĩa ĩrĩ mangiri 9 na hau nĩrakoretwo hinyĩrĩirie mũno. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa MIPS George Maina akĩũria thirikari ya Kenya kũgacĩrithia ngwatanĩro yayo na mabũrũri mangĩ marĩa marĩ na ũnyihu wa aruti a wĩra nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ megwatĩra mĩeke ya mawĩra. Korwo nĩ ta acio marathiĩ na bũrũri ma nanja nĩ tũkwenda tũgĩe na good MOU between the Kenyan government na thirikari cia nanja nĩgetha tũgakorwo na smooth transition ya kuma gũkũ gũthiĩ nanja. Na ningĩ twĩ gũkũ Kenya nĩ ngwenda thirikari ĩgaconsider andũ aya ethĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno twĩ nao gũkũ nja na matirĩ na mawĩra. Bishop Ben Kĩengei wa kanitha wa JCM agĩikia rĩtana kũrĩ honge cia andũ kĩũmbe ta kambuni itiganĩte kwandandũra ũigithia wao nĩguo gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ Kenya. Private sector cia Kenya igerie kuoya ciana nyingĩ o ta ũrĩa kũngĩhoteka nĩgetha ciana ici citũ inyihe, na nĩkĩo ũrona hihi ona mĩrũrũngano ĩno ĩrekĩka ciana citũ inyingĩ bara na itiraingĩha nĩ kwenda tondũ ũrĩa mwandĩke wĩra ndangiuma wĩra-inĩ akarũrũngane. Arĩa maraumĩra nĩ arĩa maraigua biũ nĩ makinyĩte mũthia, angĩ nĩ mathomire, angĩ makĩaga mawĩra, macoke hihi mone maũndũ marĩa marekwo nĩ ateti nĩ tarĩ kũmathirĩkia. Ũguo ciana citũ nĩ igerie cioyo na thirikari ĩgerie gũ-create maũndũ maingĩ ta ũrĩa kwarĩ na kazi kwa vijana. Kuma thukuru-inĩ wa MIPS taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kũna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũrutana kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano, tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũũ na magweterera nginya rĩ. President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo kĩrĩ na opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ndaciarirwo na wathe ndĩ mũnini. Kũrĩ andũ manyararĩte mũno, andũ mena mawathe na kũrĩ andũ angĩ nao metha nyingĩ mũno. Wambe wĩtĩkĩre atĩ niĩ ndĩ na wathe na nĩ wathe ũtagacenjia. Niĩ ndiĩrĩgagĩrĩra atĩ nĩ ngamera magũrũ. I am a living testimony.